nĩ ngatho nyingĩ mũno asante sana nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ akuga Kĩmũrĩ Kenya's fertile land is being destroyed by small subdivisions. It's a pity that after families have subdivided their land so much, if a member of their family passes on, he or she and the entire family is laid just next to their dwelling. Government needs to intervene. Nĩ ngatho nyingĩ ndĩratwĩra rĩtwa rĩaku mũndũ wĩtwo Gĩcũkĩ Dennis kauga Morning Kĩmũrĩ University ngeithĩria athuri acio mũno mũno mena ũgĩ wa biacara manjũrĩrie nĩkĩ in fact akoria tũrie mũthuri ti wa Mbũgũ Nyamũ mũnjũrĩrie nĩkĩ Nyĩrĩ yagaga gwakwo cottage and light industries kũndũ ta Kĩganjo where there is vast free land mwena wa Rware mũndũ wĩtwo Gĩcũkĩ Dennis Jabaya twina mũthuriti wa Mbũgũ Nyamũ na njũĩ no ũkorwo agĩtũrĩkĩria kaũndũ kũgwetaga na ningĩ gwakĩna iganda nginya cia ibiriti na cia mũtu na nginya KCC yakĩre kuo kwĩna thoko ĩrakirwo nene mũno ya bilioni no ũnyitĩrĩrio hau wa Mbũgũ teke tũgĩkorwo Maina kaũndũ ndĩronire karathiĩ na mbere njenga he kaũndũ njiguire Maina wa gweta ũhoro wĩgiĩ atĩ iria rĩtirĩtie tondũ wa cooperative na ndĩrona iruga mũrarĩ narĩo rĩa ngwĩciria nĩ Dewberry Dairy Farmers njenga andũ aya makoragwo magĩtwara iria rita 10,000 o mũthenya no nĩ arĩmi 1,000 koguo average nĩ kĩ marakorwo na kĩndũ rita 10 na rĩu na magathiĩ kĩndũ rita 14 tondũ mena 14.5 ũmũthĩ no arĩa marakama ng'ombe 2 kana 1.5 tondũ harĩ ikoragwo ĩgĩthiĩ kũhiũkia nĩ ũndũ wa gũciara koguo ena kĩndũ ng'ombe 2 ũguo rĩ generally iria rĩrathiĩ thoko na nĩ ngũkũhe ũhoro ũcio ũrĩa kũrathiĩ na mbere thaa ici hinya ũrĩa mwerũ ũkĩte thĩinĩ wa cooperatives cooperative na nĩguo ngũragia atĩ no ũgakora harĩ ũrĩmi wothe ta wa iria rĩ thĩna nĩ border wakora mũrĩmi wa mũkũrũ-inĩ wa Ndaraca wa kũrĩa kũngĩ torĩa njenga twaririe na Maina akĩnjũria wĩna mahuti no rĩu ti mahuti ma gũtũgũta ĩbara tũheragĩria thĩ specific ration nĩguo wamĩtaga ũgakora atĩ rĩu nĩ nginya mabengi nĩ marĩkĩtie gũtonyerera no makauga atĩ rĩu no ma support nginya arĩmi tondũ tugire njenga tũkori horo igi agri business tatwĩra ũndũ mũgeni ũroka harĩ mũrĩmi atĩ tondĩri ĩrĩa yake ĩrarĩ harĩa atĩ ekuoya tũbeca nĩ ũndũ wa gũtwara mwana cukuru no nĩ ũhoro wa atĩ mũrĩmi entity yake ya ũrĩmi atĩ ũcio nĩguo ũrahũrwo njeki kũrathiĩ atĩa thengi wa ihũra nĩ ũndũ wa kũrĩcia ũndũ ũcio na nĩ ngwĩciria no tũgũtambũrũkia wega na nĩ ngwenda tũkundĩke ũhoro ũcio wa kwĩra atongoria arĩa mekuo ona atongoria ta wa Mbũgũ tondũ nĩ mũtongoria in his own right na nĩ akoretwo akĩbalance wega gatagatĩ ka ũteti na ũtongoria informed by economics cia rural development tondũ nĩguo tũngĩmũbuata mũno nĩ ngwenda mũndũ akorwo akĩmenya atĩ kana ũngĩkaigua atĩ pyramid yaku ĩingĩhĩire harĩ andũ arĩa mararĩma ũkorwo ũgĩtarget pyramid ĩyo ĩinamanio ũkorwo arĩmi arĩa marĩ kũrĩa tĩri-inĩ nĩ wanini no nĩ marahota gũfeed industries nĩgetha disposable income ĩyo waigua mũndũ gwĩtwo Bwana Nyamũ oiga ĩkorwo ĩna andũ aingĩ na gũkũ town tondũ ndakwĩrire Waihũra risk ĩrĩa twĩnayo nene mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo urban poverty ciana ici ciokaga gũkũ town ciũkaga gwĩka atĩ that question ĩbatiĩ kwagithia mũtongoria urban migration urban poverty na urban poverty tondũ rĩ no marĩũka whether we like it or not no marĩũka angĩ moke marĩ athomu angĩ moke matarĩ athomu the biggest risk in our migration nĩ urban poverty na nĩkĩo waiguaga mũtongoria hĩndĩ ya mũtongoria Rais Moi akiuga andũ matige gũka ũngiuga andũ matige gũka rĩ urauga atĩ tutiharĩirie nĩguo andũ meragwo rĩrĩa irio itarĩ hĩu mũtikambe gũka sitting mũtikambe gũka dining tenerai abaigumirie berenge rĩrĩa waigua okirwo urban rural migration andũ matige gũka ikarayo kũu tondũ gũkũ thĩinĩ wa town tutiharĩirie population yanyu gũka gũkũ tutie na maũndũ tũthondekete mũngĩka we are not ready for you kũrĩa kũngĩ rĩ andũ matigiragio moke tondũ angĩkorwo maroka marĩ athomu rĩ maroka marĩ equipped gũka kũruta wĩra iganda-inĩ na iganda icio no cikũ demand mũrĩmi iria arĩ ho wega returns icio mũndũ gwĩtwo ũrĩa ugire Bwana Nyamũ oigire no icio igũtũma arĩ ho wega akorwo irathiĩ kũraihu no guo kũrĩhwo mbeca nini tondũ chain ĩyo nĩ yaraiha mũno now last year hĩndĩ ya height of covid
nĩ twakirire tukĩorania atĩrĩrĩ nĩgetha thiĩ hau ha cooperative nĩkĩ gĩtũmaga atĩ mũrĩmi witũ wa Kenya ũkompete na mũrĩmi wa South Africa na kũrĩa guothe dairy ĩthiaga na mbere ng'ombe citũ no cirutaga iria inini umenye ũũ bwana Njenga production itũ ĩkoretwo ĩkũra na 3.3 to 4% production ĩyo nĩ stagnation tondũ base itũ ti nene tugacoka consumption ĩrĩ 8% ũguo percentage ya consumption mũnyuĩre wa iria ĩrĩ double ya production ũngĩona line icio ciarĩ thĩinĩ wa graph line ĩrathiĩ na 4% ĩngĩrathiĩ na 8% gap ĩyo ĩngĩthiĩ na mbere ĩkĩararamaga noguo tũraramia mĩeke ya import no menye tũngĩ import iria tũra import basic needs na thirikari ndĩngĩona mbeca icio nĩ gũthũkia value ya ciringi mũno angĩtuĩka atĩ already tũra import indo nyingĩ mũno tucoke ningĩ twambĩrĩrie kũ import kĩndũ kĩnyuagwo nĩ andũ every day koguo tuonaga atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ ũgathira rĩ angĩkorwo ng'ombe ya 1990 yarutaga lita 8 per day on average na ndienda gũtara ng'ombe iria cia Maathai ikamagwo hĩndĩ ĩmwe no nĩ cia nyama ndiario ũhoro wa ng'ombe iria purpose cigĩtwo iria cia iria igakorwo atĩ ira average 7 na 30 years later irio 7 na ng'ombe ici lita 7 o mũthenya ũngĩka national average rĩu ya ng'ombe ciothe iria irĩkuo rĩ iroka kĩndũ 3-4 liters no ũngĩka only daily specific breeds igoka 7 how come for 3 decades na mbeo nĩ yacenjia kiu nikio kiria tweyuragia January last year 2020 in January tukirana atĩrĩrĩ private sector mangĩcemania mathiĩ ma approach thirikari aikorwo nĩ ũhoro wa feeding cost uraingĩ harĩ twandĩkire cabinet nĩgetha metĩkĩrie mĩgũnda ya thirikari ĩrĩmwo fodder. That was the first idea we came up with. Tũgĩkorwo tũgĩthiĩ dairy board tondũ ngwĩciria kũringana na mĩtaratara ya thirikari rĩ niĩ ndĩ performator ndingĩandĩka memo ndwarĩre cabinet. I can give an idea or a suggestion but structurally ndingĩandĩka memo atĩ ĩgathiĩ approve nĩ cabinet. Yandĩkagwo nĩ ministry ĩgatwarwo nĩ minister kũrĩ colleagues ya cabinet maka approve. Na kĩrĩa tũragia na atĩrĩrĩ thirikari ĩna mũgũnda ĩka milioni 4 iria itahũthĩkaga. Thirikari nĩ ũguo milioni 4 4 million acres itarahũthĩka. Imwe ciina squatters iria ingĩ irio ũguo cikaire na no gũndũ gũkũ rĩ nĩ tũimportaga irio. Rĩu tũragia atĩrĩrĩ thirikari tũtiakeria ũhoro irio cia andũ nĩ mũkũmenya na mũgwĩbanga no irio cia ng'ombe rĩ mũtikirekererie mĩgũnda ĩno ĩthondekwo ĩhandagwo irio cia ng'ombe nĩ private sector. Ta rĩu mũndũ ta bwana Nyamũ gathia kauga niĩ hei ĩka 5,000 niĩ ndĩ na ũhoti wa kũrĩma ĩka 5,000. Nĩguo ndona Uganda mareka. Irio nyingĩ ndona ikiuma Uganda. Uganda rĩ mena matina policy yo ndĩrĩho atĩ kũrĩma gwa thirikari. It is not there. Uganda situation yao nĩ tofauti. Ona andũ makiuga atĩ iria rĩao nĩ rĩagokĩra ritũ rĩ nĩ ma nĩ ndiendaga kũhitha tondũ ala mafindaga ng'ombe iriaga nyeki na kũndũ kwao guothe nĩ gũkũraga nyeki no gũkũ nĩ tuongagĩra dairy meal na dairy meal gakorwo nĩ roka na nĩ rarehetwo indo tũngĩ tũtarĩ twega aflatoxin na toxins ingĩ no arĩa makorwo matirahe no na production ya wĩrĩ othe na ũrĩmi wao ndũrakinya commercial koguo harĩa magakinya matuĩke ona nĩ magĩa na nĩ ma commercialize rĩ ngwĩciria no marĩkinya harĩa tũrĩ we are a few years ahead as far as dairy is concerned. Rĩu njoke harĩa ha ũrĩa twandĩkire memo yoragia thirikari atĩrĩrĩ milioni ici 4 cia eka rĩ iria indo cia thirikari rĩ mũtikineane ihũthĩrwo nĩ investors a fodder nĩgetha ng'ombe cio nagĩa kũrĩa. Let me give you a very interesting example. Ila ndĩrarĩ na arĩmi ndĩamoria atĩrĩrĩ na ngwĩciria arĩmi nĩ maramakire mũno ciũria icio. Ndĩarogamia mũrĩmi ũmwe twana arĩmi 100 ndĩaroria mũrĩmi ũmwe mũtumia ũmwe na mũthuri ndĩamũria nĩ ũrĩ nyau anjĩra nĩ arĩ nyau nĩ ya kilo cigana anjĩra ndoĩ ĩrĩ ya kilo cigana per day kũrĩa irio aca nĩ ndiũĩ okay ĩrĩaga kĩ anjĩra nĩmĩhaga iria ĩgacoka gathiĩ kũrĩa mbĩa ndĩamũria atĩrĩrĩ mbĩa ũmĩrutagĩra kũ ĩhĩ nĩyo ĩhangage nĩyo ĩthiaga kũhanga no ndiũĩ ĩrĩaga mbĩa ndiũĩ onaga cigana ndĩamũria ĩko nyau nĩ yaku rĩ na nĩ wĩrĩaga iria inyuaga iria na ĩkarĩa mbĩa rĩ ũrega gũcaria njĩra ya kũrehe mbĩa nĩkĩ nĩgetha ũmenya nĩ hũnire raja niĩ nyendaga ĩkehangĩre wĩra wakwa no kĩ no iria faina ndĩamũria nĩ ũrĩ ng'ombe nĩ yakio cigana ndiũĩ ĩrĩaga kĩ niĩ ndĩmĩheaga thara kĩrogo ngacoka ngamĩrekia kĩeni-inĩ ĩharĩre ndĩracoka ndĩamũria ĩrĩaga kilo cigana per day ndiũĩ ona itagũtinda ngĩconclude ũhoro ũcio Njenga rĩ difference ya system ya ũrĩa arĩithagia nyau no arĩithagia mbĩa nĩkĩ
Ndona answer icio ciahanana. Mahiũ make mothe Answer icio ciatwarana. Ndoĩ kilo cia ng'ombe ĩyo. Ndoĩ rĩa kilo cigana. Tondũ nĩgetha ũmenye kĩrĩa ng'ombe ĩbatiĩ kũrĩa. No nginya ũmenye nĩ ya kilo cigana na production potential yayo ĩigana atĩa. Kwoguo ndĩramũria atĩrĩ arĩmi. Tondũ inyuĩ gĩthomo kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo kĩa ũrĩmi wa ng'ombe nĩ inyuĩ mũthomithĩtie rĩ. Tũrarĩithia ng'ombe ta nyau nĩkĩ? Nĩ bũrũri ũrĩkũ ũngĩthiĩ ũrie mũrĩmi ng'ombe nĩ ya kilo cigana arigwo. Ũrie ng'ombe ĩrĩa ya kilo cigana arigwo. Rĩu kĩrĩa gĩtũmaga system itũ ĩtuĩke atĩ tũrĩ 7 liters. Nĩ gũtuĩka atĩ gũtirĩ ng'ombe ya bũrũri ũyũ ĩrĩaga. Arĩmi arĩa meka ũguo nĩ anini mũno. Ga percent kĩrĩa getagwo negligible. Arĩa marĩithagia ng'ombe kũringana na ũrĩa ũigana wayo wa kilo. Tondũ ng'ombe ĩrĩa kũringana na weight yayo. Makahe ng'ombe kũringana na ũrĩa makamĩhe kĩrĩa ration balanced. Bũrũri wa Kenya, harĩ mabũrũri marĩa matambũrĩtwo thĩinĩ wa dairy in Africa. South Africa na Kenya. A major difference ũngiuma gũkũ ũthiĩ South Africa ũrie mũrĩmi nĩ agũkũhe kilo cia ng'ombe ĩyo, akũhe rĩtwa rĩayo, akwĩre rĩaga kĩ rĩrĩa oho yaciara, lactation yake ĩrĩaga kĩ, acoke akwĩre ng'ombe ĩyo ĩtagwo atĩa na mũtũrĩre wayo wothe lifetime, akwĩre peak ya production yayo. Na acoke akwĩre projection ng'ombe ĩno gĩgakinya kũmĩruta gũkũ after 8 years ĩgakorwo ĩhete lita ngiri cigana ũna. Wanyita. Kwoguo twĩragia atĩrĩrĩ, kaithuĩ tũrangĩhota kũgĩa na system where we separate pets from commercial animals. Tondũ nyau no ĩkorwo pet na ũtie kĩmbeca kĩrĩhaga mũciĩ no ĩno ĩngĩ irathi kũhanana nĩ kĩnene nĩ livelihood ya mũndũ nĩyo mũndũ ategemeire. Na hĩndĩ ĩno arĩmi mararemwo nĩ kũhe ration rĩ, ration yo wahũra gweta rĩ, nĩ ũgatuĩka atĩ ng'ombe ĩna kabuffet kayo. Ĩrĩaga silage, ĩkarĩa hay, ĩkarĩa dairy meal na ĩkarĩa gathara. Ĩyo nĩ ration yayo. No nĩguo ĩrĩaga throughout the life of the cow. Yakinya handũ atĩ nĩ yagĩa ihu, tũmĩnyihirie silage tondũ tũrenda kũmũkova condition ng'ombe ĩyo ndĩkanore na thiĩte gũciara. Tugacenjia, tukamodify o ration ĩrĩa no components no iria. No gũkũ rĩ, nĩ ũgũthikia nĩ ũkore mũrĩmi akĩhũrũra mĩkĩma. Acoke ũgakora ũgĩciria atĩ nĩ mũkĩma arathondeka rĩ, rĩngĩ ũkore ng'ombe nĩ cirarĩa thari. Na mũndũ ũcio rĩ, ng'ombe icio mũtumia ũcio nĩ athiĩ ngwatanĩro ng'ombe nĩ ciarĩa. No nĩ nĩ tharia he. Ucoke ũthiĩ Nyĩrĩ kana ona Kiambu nakuo nĩ ndĩrorire ciũria icio kana maheaga ndĩna arĩmi 50 ndĩramoria mũrĩmi wothe ũheire ng'ombe mũramba kĩroko guoko igũrũ moko mama igũrũ ndinahota gũtara. Ucoke atĩ ũthiĩ ũrie mũrĩmi ũcio gross margin analysis ũmũrie atĩrĩrĩ ng'ombe ciaku ũhũthagĩra cost ĩrĩkũ. That question is mysterious. Mũrĩmi ũcio ndangĩhota gũcokeria tondũ ng'ombe yake ndĩrĩ constant ration. Rĩu ũmũthĩ ndauma gũkũ ndĩrathiĩ hapa na Africa kwĩna mũcemanio wa dairy board wĩkuo kũra discuss report irandĩkirwo nĩ andũ ategemeo makomanyitani na Egerton University marekire cost nĩgetha mamenye ng'ombe ĩbindagwo na mbia cigana. Report ĩrĩa ĩrakinyire andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa dairy andũ marĩire makĩandĩka ũti andũ matinakoma atĩ nyamũ ĩyo tiguo na tiguo na tiguo. No nginya akorwo report ĩyo ndĩnoria andũ arĩa magĩrĩire na matinahotũhe data ĩrĩa yagĩrĩire. Na Kenya Dairy Board tondũ nĩ kambuni ĩtongoretio professionally marauga nĩ tũgĩcemanie ii mũndũ wothe wĩna ũtaaramu ka dairy rĩ tuke tuhura report ĩno nigetha tanakinyira policy makers andũ makomoe exactly what is the minimum cost of production ya ng'ombe nigetha GMR ĩyo bwana Nyamwaro iga minimum returns ihote ku determine based on the actual verified cost of production ya dairy. Reke ngwire kaundu kamwe mundu gwitwo Nyamu akiaria uhoro wa macani na kahua araria uhoro wa sectors data yacio ikoragwo very very accurate tondu processes cia kahua na cia macani mũrĩmi wothe nginya mũrĩmi ũrĩa ũtathomire nĩ oĩ atĩ ekĩra fertilizer ĩno agacoka gekona kĩndũ kĩrĩa ma struggle nakĩo nĩ production per bush igakorwo atĩ after wĩka maũndũ macio mothe rĩ hihi kũrĩ mũndũ ũtekaga na ũrĩa ũngĩ wĩkaga production igakorwo ĩrĩ tofauti no data ya KTDA na data ya kahua kũrĩa guothe ũgũthiĩ nĩ ũkuona it is so easy to know the cost of production of a well done crop. No ũngĩoka mwena wa dairy rĩ ũthiaga kũria mũrĩmi ũraheire mũramba mũrĩmi ũheaga dairy mĩrĩ kũringana na mũhuko wake ohana ng'ombe batiĩ kũrĩa lita 10 tondũ ĩraruta lita 20 tondũ nĩ abreedire ng'ombe ĩyo to a level whereby no ĩhote gũkinya average ya 20 liters per lactation. No tondũ ndarĩ na mbeca rĩ akauga kiumia gĩkĩ gĩothe ndikũhe dairy meal. Mũndũ ũcio ũgĩcoka akũhe data atĩa ĩngĩhota gũkũhe minimum cost of production na ĩcoke guide policy ya gross ya minimum returns. Ndĩna rĩ hau rĩ ngengarĩ tũtanathiĩ ndatũhutia hau akwa nĩ ngũka rĩ reka ngwĩre ũndũ ũmwe bwana Thũita ndaingĩrire ministry ya agriculture kwarĩ program yetagwo training and visit nĩyo yarĩ extension program ya hĩndĩ ĩyo yathirire 1992 tũgĩũka na LEP 1 tũgĩcoka tũkĩrĩkia na LEP 2 rĩu kwĩna program tũngĩ tũtarĩ magũrũ nĩ harĩa thĩna ũrĩ tondũ ndanyita thĩna waku
ni line yakwa ni animal production ndegete degree ya animal production guko ngithomete mwanya na ni ndirikanaga tugithie training and visit twekaga uguo iyo ni yetagwo extension services to ni ndenda gukuhuteria na document yo wathoma BBI hau page yo wathoma page 121 ni harĩtio horo wa extension services na extension linkages wira wa extension services wari wa guthomithia arimi maundu macio thu itarauga mũrĩmi agathomithio ũrĩmi nĩkĩ agri business agathomithio no nginya ugataraga cost ya ũrĩmi ũrĩa ũreka 1 2 3 tũngĩcoka thutha hanini rĩ hari ũndũ ũmwe njugaga moi system ciake cia ngirigaca tiga nĩ harĩa acokire gũka gũthũkana haha mũico-inĩ rĩ kũrĩ handũ kwarĩ system njega mũno tondũ extension services ciarĩ elaborate mwena wa ndĩire thũita rĩ thirikari yatigire kwandĩka livestock extension officers 1989 correct ndiamandĩkire rĩngĩ wĩra wa livestock extension in fact nĩ ithuĩ twarĩ group ya mbere ni ndathomeire Egerton wa the first degree class ya Egerton timo itu nĩ ithuĩ twagire kwandĩkwo rĩa mbere acio angĩ mandĩkagwo metandia twathiaga toni ndakĩri program iyo ya training and visit na nalepwani ya sponsoragwo nĩ World Bank mwathiaga training and visit mukoya itura rĩrĩ mukoya barabara mugathi mukavisit arĩmi othe tukoka gwaku Njenga tukamenya kĩrĩa ũigaga na twathiaga tũrĩ timu ya andũ aya twathiaga home economics officer wĩra wake ni home based agri processing home based cottage industry agri processing tugathie crops officer agri processing urauga kiria uraruta wĩra wa mũndũ wetagwo home economics officer rĩ athomithagia mũtumia nyũmba no waruta mboga ni excess uguci preserve itigathuke degree ni yathirire riu how ni hothe na bũrũri witũ rokera capacity building yekagwo ni extension services how rogoru arimi morire raini mutumia ũyũ wa extension officers rĩ athomithagia mutumia nyũmba ũhoro wa gwĩka processing ya extra food akamonia kũruga irio wega arĩa hũne na irio nutritious nigetha mwĩrĩ ũkorwo wĩ mwega nĩkĩo gũtarĩ cancer nyingĩ hĩndĩ ĩyo agacoka irio iria ciĩ mũgũnda akamuonia ũrĩa gũci process akoni mboga nĩ excess rĩ akamuonia ũrĩa cithondekagwo igaikara akoni matunda rĩ ũrĩa momithagio ukama preserve kahinda kanene akoni mbembe rĩ ũrĩa magũciga itikage aflatoxin ũcio wĩra wa home economics officer wa kerĩ etagwo crops officer wĩra wake nĩ gũthomithia mũrĩmi ũrĩa kũrĩma irio njega na bei njega na thondeke baita wa kerĩ arĩ livestock officer athomithagia mũrĩmi ũrĩa akũramata mahiũ nigetha agĩe kabeca tugire kabeca ni extra cia kũrĩa ndana na cia gwĩka atĩa then nĩ twarĩ mũndũ wetagwo agricultural economist ucio adiraga na market linkages icio rona hu page 121 ya BBI reke ndigwete BBI ni ta wa mbogo wa nyamũ tondũ rĩrĩ thiweti ndirathondekire BBI na bũrũri ũrari ũhoro wa BBI tũragia ũhoro wa ateti rĩu tũkire kwaria ũhoro wa ũrĩmi no rĩ BBI nĩ rĩkũ nigetha tĩtĩ makiaria siasa nyingĩ maragia nginya cia BBI iria ngĩteithia mũrĩmi agricultural marketing officer wĩra wake warĩ market linkages na market linkages ciokaga atĩrĩrĩ o rũcinĩ nĩ gwatharagio bei ya thoko bũrũri mũgima na nĩwe wekagira arĩmi farm business plan agakwĩra wĩna mũgũnda ĩka 2 ng'ombe ciaku nĩ ici twala yacirĩ tũkaga na program ya mũrĩmi ũcio tũkamũramata akahota kũmenya ahũthagĩra mbeca cigana ũna na tũkamwĩra atĩrĩrĩ ũngĩkũria thara waku nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo ndakiumire sector yo tene mũno rĩu ndakĩriganĩrwo koguo akondĩ old age ukĩnjohere tũkamwĩra 7.5 kilos cia iria rĩ ndũrabatara dairy meal ramata thara waku wega ũkinye haitie na wĩkĩre kĩnani ũguo nĩguo twamatrainaga rĩu harĩa thĩna ũrĩ ngĩũka nĩgetha coke harĩa kĩũria gĩakwa nĩ ngũnda gũkwĩra rĩ thirikari nĩ ciregete gwĩka capacity building kũrĩ arĩmi tondũ tano ũngĩũka ta Mount Kenya region tũke Mũrang'a na Nyĩrĩ na Kĩrĩnyaga average age ya extension officers nĩ mĩaka 58 miaka ĩngĩ ĩroka magũkorwo marita yothe group ĩrĩa yandĩkirwo nene mũno ya agricultural extension officers yandĩkirwo 1997 gũtirĩ kwandĩkwo angĩ en mass gũkũ thirikari ya county government rĩu Nyĩrĩ yandĩkaga intern mwaka ũmwe kamũbuta wĩra nĩgetha mũrĩmi ahote gwĩka mathabu macio wa iria rĩ nĩgetha tũte kũmũ capacity build rĩ weta private sector rĩ no ũkorwo ũtarĩ na capacity yo tondũ mbeca ikĩrĩ ndũkĩrĩ nacio nyingĩ cia gũthiĩ kũrĩmi mũrĩmi wothe ũkĩmũ capacity buildaga naguo wĩra wa county government rĩ
tondu agriculture ni devolved ri na ni maraheo mbeca ri. One of the primary role ya county government ni agricultural extension services. Tondu agriculture ndikirimaga thirikari no agekirimaga te officer wa agriculture agoka gwaku ari capacity builded. Daicire ungithie county nyingĩ mahuthagira tu project twa World Bank tagaigetwa SDSP mugoka andu makaheo waru ngonia 50 ngonia 50 ngengere hau njega tondu hari kaundu ka extension gwenda kwaria horo wa mundu gwitwo bwana Nyamwara Reis na he is very grounded tondu ni adie ndauga ati ndiathomire animal production ngwiciria ni wega imwe gwetambũrũkia. He has a more fundamental training ya animal tondu ni the economist na maundu makwa maingi ni biashara. Ona ni higo ndekire degree ya agribusiness interlevel at a master's level. Uguo maundu macio aria ni mama no riri ni uwi ati agriculture extension thiini wa thirikari ni gukwira akua na no nginya ikue na ndirakua ati tondu thirikari ndira perform. It will die because that is where we are. Ni ndathire kuri CEC umwe ngimwira andu aya othe ona wina mucemanio nao haha ati ni extension ati ukumikira strength na World Bank ne koratwa thikũ ici gikorwo ikihuthira system cia 2000 ku develop 2021. Ni ndo ma World Bank ni mwe mara develop counties gauga macio reke ndigane namo ria mari menya matira waki ni magatigana namo tondu they are way behind. Document thaici project ya World Bank as we talk ungicithoma ni ukuona policy iria cia mahuthagira kana strategy cia development thini wa rural agriculture iria mahuthagira 2004 no cio irahuthirwo mothe na nikio ni hakwa personally ndie ndaginya gutuka involved tondu ni menyaga nituracoka na thutha muno. Our answer is very simple. Akwa ni ng'ombe itari mahuti ni heo mahuti no guthi kwira murimi ati guthi kwira county ati gukuhe ciringi milioni 10 nigetha wandike extension acio guti kundu marathi na tiwega kwira mundu ta governor ati ongerere extension. That system must die. Niki no nginya na kia gutaria njega tondu go compare in fact no college market yako mafuta mari tayari matiko replace ona gutire mbeca cia kuma replace. Extension makwandika ni cooperative mundu cio ma Egerton University cooperative bank cooperative societies iria kana iri KTDA kana iri ya thathaiti ya kahua nio mafiti mathie kihigo-ini kia Egerton University na JKUAT makauga turenda andũ arĩa mekĩte animal production na arĩa mekĩte agronomy na horticulture twenda kũmaandĩka. The real employers are extension people nĩ thathaiti ya kahũa na KTDA akorwo nĩ gũthiĩ na mbere authority na whichever system they adopt na cooperative area. Ũmũthĩ ũyũ rĩ cooperative ya Meru Dairy irandĩkĩte before COVID mandĩkĩte andũ a extension 30. Hĩndĩ ĩyo rĩ andũ acio a extension nĩ magacoka magacaria program ingituma andu acio mathie monio ũrĩmi Israel magacoka. Hindi mundu wa thirikari ule wandikitwo direct from university ri ari wa afici na nigetha ume hau ri no nginya heo ngari no nginya gũrĩrwo computer na mundu ucio after university ndari athie guthomithio handu hangi ni thirikari tondu county na pressure ya mbeca. That one we understand. Urenda kujira mundu ucio wandikitwo ni thathaiti na wandikitwo ni thirikari no ri na capacity. What Bwana Nyamu is not telling you ni ati hindi iria mathia guthomithia arimi acio othe nginya mundu umite university wa graduate umuthi with a degree in agriculture, animal production, animal science, horticulture, agronomy mathie kuri murimi ta maitu makwiri mwana toka gwikona murimi ucio ona gatari araika tondu maundu maria mothe maramera ni meru na ni mabata. Umuthi uyu Mũngirigaca angithia kuri murimi na ng'ombe 40 no aikarire thi athomithio no ti athomithie tondu things have moved. Riu mathiaga migunda teyo handu wa guthomithia ri mathi makuria na ng'ombe cigana matware inventory wa afici no ti makwire what to do tondu murimi we mwenyewe ni more exposed na ara exposed ni cooperative who with the future employer of extension and that's why extension must die. Ni bururi uriku umuthi uyu South Africa, Netherlands, France, uthi Denmark ni bururi uriku wina public extension niki kiratu maithu twiciria ati ni tugacokia Mũngirigaca uria wathianaga kari na capacity yake ya guthomithia murimi ikoimako. So system ya extension ire you know we have to agree here na nikio njugire horo apira me kone wana utiwega mundu gwitwo Njenga hari maundu meri na nikio hi Bwana Nyamwara uga ati ndi mu correct ati hako ni old age ni old school ti old school. He is not very far from where I am. Basically he is in the generation ahead of me. No gwenda kuga ati he maundu meri we ni ageria muno ku restore system iria cia wakaga na ni wega muno tondu he knows when the systems are working na riu ni mutongoria tha ici na ni opinion leader thini wa bururi when systems are not working ageria kuga atiriri can we restore
the systems that were working. No, in the meantime, when the systems were collapsing, hari o maundu makoretwo magicenjia. The systems structure cia ngirigaca rĩ nĩ ikoretwo igĩthiĩ igĩcenjagia. Ũmũthĩ he cooperative ĩra produce lita 200 per day Meru 240,000 liters per day yesterday. Cooperative hiyo rĩrĩa bwana nyamũ mari extension rĩ yaruta lita 20 Gĩthũngũri 200 Nduberi 14,000 rĩu mara expandire mathiĩ 30,000 Karau marĩ 45 rĩu marekeria 200. Are we together? Can you see like correct bwana Thũita hanini haha no gajekira demo correct no go history ya privatization ya extension services yokira na World Bank under NALEP 2 NALEP 1 nĩo maugire atĩrĩrĩ thirikari ndĩgacoke kwandĩka extension officers, it let it be privatized. But privatized to who? Is it individuals or is it societies? Privatized, privatization moves from the government, from the mainstream government to other systems of governance, the cooperative no system ya governance, which is good. Now, actually, we should promote as much as we can order to go to get extension services to the cooperatives and all that. Now, ogedito me document hiyo negeda duma present document hiyo Tony last year. Yari ti horo extension services and linkages with Caro and Kari. But extension services by public service. That is what it is talking about. Ne ogodaga tuthie kahora. Unyita point yakwa. Hahari in sociology the three do metagwo innovators na kuri do metagwo laggards. Correct. The government is not for innovators. Government services are not for innovators. Government services are for the laggards. Adoria aya innovators tero gyoka gwakwa ri for example ni ndira hadire mananathi gwakwa uthaya ikaigire andu makenegenaga matikoraga uthaya. But how did I come to marerora mago hegitumi no giajuria ndirahandire niki ugajuria ndirahandire niki motha makiroraga nie de light ugajuria ndirahandire niki ndathire gatundu ka mwangi ngathi kahora handu wetagwo gathaite ni ndi muthuri wetagwo njira-ini wa ngurubu ito ya mahoya twathie gwake ngiria raizi atiriri gwake mugunda na mugunda ucio next ri ni kuri kahua na macani na gwakwa ni kuri kahua na macani to ni ndi cieri Wanyita. Kesho ngirera isterio wao ri. Na teri witu ri ni the same. Kesho ngira migoda yao ina mite o na itu ina mite o. Thiete thinaca. Ngemwira atiriri na mananathi maya manyu njiguaga ni maruru. Akenjira no wakwirire reke ngagutemere. Mutumia wake muthuri wetagwo njira-ini wa haga thaiti. Agithie mugunda agiturehera mananathi. Na ngemena mananathi maya maku mena cama muno. Agitura ni nyu muheagwo ngano ate mananathi baitu ni maruru. Maria mari maruru ri. Mari matene ni gwokire breed ngejeru. Mananathi matari maro na ngĩkuĩra mutumia wakwa Bethi Jerry ngĩmũtwarĩra ngemara mananathi maya nyuma kũgĩraga thaiti akenjira bathe ni extension officer kwa ministry ya agriculture Nyeri kenjira hihi manamathi kũjugwa ni maroda mũingĩririe ngari ndithemba ndigirikane cigana o gathaiti na ciana ciakwa ngemera gũkũ nĩkuo ndagerire mananathi temorie makaigua ni sweet rĩu no ũrahandithia rĩu nĩ handĩte mananathi 20 rĩu rĩ hau tiho nyuma atĩrĩrĩ agriculture government services tisha innovators ndoke guonia ona ndoke kuonia mbica ona ira ndati bathe iyo ndatindire mugunda ngihanda ni maga mwenyewe ni enjoyaga ngirima ni njiguaga ni njega gukira guthie gym rĩu hau tiho tumatirĩrĩ no ginya to differentiate category ya farmers. Innovators like me ni ndi mũrĩmi by the way ni maga muno wa ndirathire gatara kwai witharei ndirahanda njahi cia brown andu barathekerera na ndiragethire na ndiramahe mbegu so tuma rĩrĩ tarugamira hau wi ndu wa tukioneka mushara no we no igwa ina maina na gomeceiria tuikirie ro hanini tuko tugicokereria na kaundu karia njenga tukuga tukwaria horo wigie cooperative gukorwo riu ikihe ikinyitana mabengi goro igi private sector tukugaga ati urimi wake una no urathi it's like a business model iracenjia na ningi we no uriuka muthuri tu wa titi wa mbugo nyamo kwira ati no kare kandigira point yakwa ni we njega ona kau kange ni korire na tukora yoro wa GMR tugicokereria na ngoda ka point wa kureizite iria hau ni odera to build point yake iria kinyitire hau reke ngwira point wa ndenda kuga no uyu iria ri rirakura niki by the milk is growing arimi othe macokete iria maracokire iria minister ekira minimum prices kuma minimum taru wacira twaneganaga na keria kwa uria guragwo 2021 ria mathondekire marikeria Federation of Milk etiguo Kenya Federation of Milk mathondeka kanyamũ kau makindumira
mandumira niko ndatumire arataku ngimera this is what the Federation of Milk Producers are saying ndakwira tiga guthaka na arataku ndaigire price ya tangatho ya minimum ya iria na guthiuka ni bei fulani kuma bei yo yoka arimi ya iria maraigwa mahana me heaven tondu riu Dairy Board ri nira push in fact wacirajiraga mungithie kugura iria less Dairy Board ikoragwo hau buy this at this price koguo ri hani ogo driver no ogo driver haginya kahwa na macani tugicokereria gukurehe oho o hau rekei tuikirie